Murori wana Stevie negatho ni undu wa guikara mitambo ine riu ndirakunyita ugeni oro ringi mwena uyu ungi tabarira ine ya uge waku tuthii na mbere na ndereti na ndereti iria tugucoka nayo kana iria tuthambiririe nayo ni ya kuria umuthi mutongoria wa kiama kia ODM auma Wajir na hayo miario akorirwo akirekereria ya miario yanakorwo kana ritwa rianakorwo riaritio guku bururi-ini na rikarehe ngahiha kana maundu maingi muno thina muingi muno na angikorwo mwerekeri wakwa mbica iyo ni haririku no tuthakire ekuria mwena wa Wajir mwerekeri wakwara njira mbica iyo ti haririku no ni akorirwo akiuga ndarenda madoadoa mwena wa Wajir na nitu tukuririkana kahinda gatari wiki tare nyingi hituku nitwonire senator wa Meru Mithika Linturi akiario miarite mwena wa Uasin Gishu na gikorwo wake agikio ngono no thutha ucio ciira ucio wake ni wakorirwo ugiteanirio hihi mutongoria wa kiama kia ODM ni egwikio ngono reke njuge njomo ndirona kuringana na niĩ ni mĩario itarĩ mĩega mũno na hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria ũcio mwena wa Meru etagwo Linturi agĩkorirwo akĩaria nĩ mũndũ wayũkĩirwo mũno na gũgĩtuĩka mĩario ĩyo nĩĩrakĩrehe nĩ ĩragĩcogera ngũĩ na gũgĩtuĩka nĩ mĩario ĩngĩkorwo ĩkĩamũrania a Kenya kana ĩkĩtũma a Kenya ũndũ mangĩrũa no kahinda gathiangu nĩ ngũririkana ndereti ta ithatũ ũguo thiru tũgĩkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio na tũgĩkiuga mũndũ ta ũcio o ciira wake nĩ tũragĩeterera tũkĩone harĩa ũgĩkinyio gũgĩtuĩka na statement ĩrĩa agĩkorirwo akĩruta kana uge ũrĩa agĩkorirwo akiuga kana mĩario ĩyo ti mĩario mega nĩ mĩario ĩngĩrehe njĩtũkano harĩ gatagatĩ wa a Kenya ĩ no ngwĩciria nĩ tũrĩtwo akiuga kũringana na mwena ũrĩa mũndũ akĩrĩ tondũ nĩ mĩario mĩingĩ mũno kana ona ciĩko nyingĩ cigĩkĩkĩte no agĩkorwo wĩ mwena ũrĩa ũragĩkorwo ũgĩsapoti ĩkĩrĩmĩte thirikari nĩ hinya mũno ũgĩkorwo ũgĩkĩoerwo ikinya rĩhiũ kana na ihenya tondũ ona to mĩario ta ĩyo tu tondũ nginya macira maingĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ matigĩkoragwo makĩoywo mũno ĩ no mũndũ ekũrĩkia kũ resign kana mũndũ agĩkorwo agĩkĩhagũrwo hau nĩho cira wake ũgĩũkagĩrĩra no rĩu haha tũtirĩ cira-inĩ twĩ mĩario-inĩ mũndũ ũgĩtũra ira nĩ akĩaririe mĩario ĩyo ũndũ ũrĩa nĩ mĩario ĩtarĩ mĩega na ngwĩhoka akĩrĩ ũmwe wa arĩa magĩkoretwo makĩũkĩrĩra mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Linturi na we akĩkĩmĩcokera o ũrĩa akĩrĩ na we ndarakĩona ta akĩhĩtĩtie na ndigwĩciria kĩna mahĩtia kũringana nake na gũkĩringana na mwena ũrĩa arĩ no gũkĩona niĩ ciaca iria tũrĩ tha ici nĩguo werwo ikinya rĩu rĩa kĩwatho kũraringana nĩ mwena ũrĩkũ ũkĩrĩ no ũcio nĩ uge wa Jomo ti uge waku kana na STV ngĩũka kũrĩa mũruga ona ndĩrĩ oho rĩ rũhiũ kana rũhiũ rwa watho rwagĩrĩire gũkorwo rũgĩtema mĩena yothe na rũkaiganania ũguo nĩ kuga atĩ ũrĩa rũgũtema mũndũ ũrĩa wĩ mwena ũrĩa ũngĩ reke rũteme ona mũndũ ũrĩa wĩ mwena ũyũ ũngĩ ti wega atĩ gũkoragwo atĩ niĩ ingĩka gĩko fulani na ndĩ mũrengo ũyũ ti kĩũru no ingĩrũgamũkĩra ũrĩa ũngĩ njĩke ũndũ ũcio gũkorwo nĩ ndeka ũru ciugo icio nocio ũrĩa Linturi atũmĩrire the same same words madoadoa na nocio mũtongoria wa Azimio atuĩkire wa gũtũmĩra woria kĩũria kana hihi nĩ egũkorwo akĩnyitwo ndirona ndirona ĩkorwo akĩnyitwo gĩtũmi nĩ kĩu twaheo mwahũ ũrĩa arĩ na hihi no agĩkorwo na gwĩtetera kĩrĩa kĩrĩkanaga atĩ gĩtũmi kĩrĩa Linturi anyitirwo nĩ kuga mĩario ĩrĩa aririe na kũrĩa arĩ na history ĩrĩa ĩkoretwo na gĩcigo kĩrĩkũ hihi Raila Odinga no agĩtetere akiuge Wajir gũtiakoretwo na ũguo ĩ so akiuga ũhoro wa madoadoa hihi ndĩngĩkorwo na ũritũ ta ũrĩa akiuga madoadoa kĩagwĩtĩtwo mwena ũrĩkũ ngwĩciria niĩ rĩo no ũritũ tondũ rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ no rĩmwe na rĩtwa rĩrĩ madoadoa arĩa narehe thĩna gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa 2007 2008 rĩa gwakorirwo na haro kwarĩ mĩario yarĩtio ũguo na ngwĩciria ona gũkĩgĩa na mbara ya gĩthurano kiugo madoadoa no kĩarehire thĩna koguo ndauga hihi ndeciria no kũgeria gwĩciria hihi ũrĩa ngĩtetera no ndambĩrĩria na kuga atĩ nĩ wega watho
kana ruhi rwa watho rugatema miena ye miena ye mudu ikoro kana ni president kana ni vice president kana ni mutongori uriku kana ni MCA leke watho uteme undumwe giuka kora gitonga mubikoyo gire wa muru siro tamwe niguo na koguo ni no juge ati gutirama kania ni giturwa kiriku unyitireire bururi uyu no he kono ari miario ingicungira ngwi ni wagireire gutwaro mbere ya igoti no cirithio na itwa riria ringigituo no kono kuo ho ho ndo gutire mundu uri guru wa wa niguo ni amona president una gwathaici au magite ni kiu kia o president immunity ni athira koguo na tondu mutongoria ngwatanira azimio dakire thirikari ni dale thirikari ni amu gutire giturwa enakio okay koguo na gutikana ni marauga ari ni marauga ari thirikari ni no gutire giturwa Raila Odinga ari nakio gya thirikari koguo no anyitwo na no atwarwo mbere ya igoti acokie thitango no no age kunyitwo we mwene no ari presentwo ni mawakili make iyo yokorwo ari njiro imwe ya kunyitwo koguo to nginya tuone akinyitwo physically no no asamo no mbere ya igoti ne na right otamukenya uri ungi kurugamirirwo ni mawakili make Kogu haha turauga ikinyare ya watho rikoro rigitashukio ikinyane rego tashukio no to nginya Raila Odinga anyitwo no Fata. No atwaro igotini na rugamirirwo ni mawakili make ari hawo igotini kana atari igotini either way ikinyana ri gukorwo likinyuketio na agatacukirio na ona turio ho ni ati ungerorire cira wa mythicalin tu ri senator wa Meru na mushiridania munene wa igoti ria Naikuru Edna Nyaroti ni akorirwa kiuga rinturi dare na cira wa gucoki niguo na ni ahuthirite ritwa riu koguo tukona ati riri no tuge ati haikoro igoti riri kuga rinturi haikoro igoti riri kuga rinturi kuhuthira kiuga madwa dwa dare na cira wa gucokia ri ihi niki turona Raila Odinga agukorwo na cira na ritwa no riria na kuria ona ugira ri gutiari hotspot hindi ya githurano koguo no njuge reke rutige gukorwo turi double standard reke tuhuthire presidency yo ya setro ni igoti ati kuhuthira ritwa mando andu atiu ni amu ni igoti iyo timiario yakwa ni igoti ri ugire ati ndari na cira wa gucokia ni kuhuthira kigo kiu koguo gwiciria ona igoti riria mutongoria wa ngwatano ya azimio Raila Odinga angigitwarwo no rihuthire presidency kana itua riu ri akwitwo na gutua cira uyu wa Raila Odinga na riuge ndakire na cira wa gucokia make hihi muroriwe uge waku ni uriku tuthi na mbere na kwaranire mutambo wa Facebook ni Nice TV Kenya muci wa gikeno Instagram YouTube na Twitter ni @NiceTVKenya tukitigana direct yo ni mu mada maito ni ma tengerumo no ka tuthi na hide inene ntulonire munini wa mutogori wa fururi kuria fururi ni Asia ra ini ria fururi ni wa America na niara korirwo muthenya wa irara ri icerainä rä a bå rå rinä wa Ngeretha nä arara korirwo agitetera na njira nene muno kuga ti mungumania na nä ara agä korirwo akäaria maundu maingi muno makonie Kenya na nä araririe uhoro wa gukorwo Kenya angä korwo ndåranyitane na thirikari angä korwo ndåranyita mbaru må bango wa Azimio la Umoja å rä a tongoragwo nä Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kana ndåranyita må taratara wa gå cenjia gatiba nä guo BBI nä rä o gå tuä kaga wä na mahätia hihi mä ario ya må nini wa må tongoria wa bå rå ri kå rä a ararä Chatham House mwena wa Ngeretha na kwä na kä gomano mwena å cio hihi mä ario ya må nini wa må tongoria wa bå rå ri å ngä mä oya atia kuna ni miario ino rito munene muno ni amu dararagia ari ta William Ruto araragia ari ta deputy president wa bururi uyu ni amu ngira ari icera ria ki office na ungiarorire ona haria riria akorirwo agithie kuria bururi ucio wa USA ni akorirwo akiamukirwo na njira njega muno njira ina gitio ati ona kaheo ngari na gathererio bara kiu ni kuonania ati bururi ucio ni uhete Kenya gitio na ukaheo na gituru akiria aikarire kia munini wa president na mugikuyo akiugire kiura githukagia uthoni na iruga ni maundu maingi muno arareririe kuria bururi ucio maundu mega maundu na maguteithia bururi agitonya thirikari ni no riria arakorirwo akiari uhoro wa uici wa kura uyu ni undu arakorirwo wina giconoko makiria ta twita bururi no kiaririo ni munini wa president ona kiuria kiria andu mareruria hihi ikarire giturwa kiu kia munini wa president ni atia oi uhoro wa uici
Tondu ndungihuthia miario ekiumana na munini wa president. Ne muoko ni mukenya wa kawaida ri no kiuge ucio no kugarauga. No uyu ni mundu uri thirikari-ini niwe wa keri unene-ini wa bururi uyu. Na ni andu mahotanire githurano 2013 na 2017. Kogwo ona ni ukuona ona ni gukorwo wi na nganja na githurano kiu. Na ona makiria hede noti tita ria mbere mundu ma uci makorwo makiumira ni amuraira Odinga atuire ugaga ni aiyetwo kuma mwaka wa 1997. Kogwo miario no ekiuma kano inika deputy president mundu uri thirikari-ini mundu uri ithurano iharagiririo akiuga kwina uici gwiciria onake ni abati gukorwo akirehwo mbere ya kamiti ya ithurano IEBC na mundu makeria kiaria miario teo bururi wogeni kiu wa mbere ona nikicio no koni amu mundu athia gugicuka dathia kuruta miario kana maundu ma muci na kunja kogwo angirakorirwo ena thina kana akimenya hena uici Undoria kire kire mwega ni guthie committee ni ya ABC kuhetukira muikariri gite wayo wa Furachia Bukati amwire maundu maya na maya kurathi uno no cio ni wongera muteithirie ni amuna ni tuonete ithurano ici irahetukite observers aya aria matumagwo ni urumwe wa mafururi UN EAC maundu maria maragiria matiikagirirwo koguo ona thaici ona guthi kuga ati githurano ni kiraigwo thi cianja ndigwo icira kuri uteithio munene ungiuma na kou toria angirokire guku bururi-ini aikare thi na kamiti ya IBC akorwo akimera ndirauga ni kukuiwo ni undu wa uno no hii gwiciria arauga kwaguo ni gukorwo observers acio makorwo maumite bururi wa Amerika kana Ngeretha ona kana Jerumani gwiciria uge wakwa gwiciria arauga kwaguo ni gukorwo ni arenda athikiririo kana ringi makoro makimenya angikoro ni magoka uri twithikiririe makoro magiuka kurugamirira igira ithurano magakoro makirora na kinyi kana angikoro kura ciake itikaigana kana itigakoro ni agakoro wacindetwo hihi makoro makimenya he uici wa githurano wathire na mbere no wega no akorwo arakiugire uguo ire njira ya gwitetera wa mbere no akorwo araugire uguo ire njira ya gwitetera angikahotwo auge no damu ire tegithurano giki ni gikanyu no ona kuri uguo miario teo ikiuma kano ini gake ti mega angirathire ni maundu maingi muno mari mamaretio na tutimoi koguo uria marathia magacemania kuu nyumba ini yo ya micemanio ri nikuo mangirarire maundu macio na andu aria arenda magoka kurora maundu maya naki na kinyi no tigutangatha king'ang'aini ni amuru ni mafururi maingi muno marathikiririe uhoro ucio na my investor kuu ni gwambere ni kuingata aigithia bururi-ini uyu tondu maigua githurano ni gikaiwo koguo no nginya watumuka ki ngui na koguo andu no mage kwa kuigithia bururi-ini uyu period ine ni hoya githurano koguo no wega no agiraririe uhundu ucio keheri-ini ni amu andu aria areraga a Kenya ona tio magoka kurora githurano giki githurano giki kanyabarwo ni UN na tondu ni ari giikaro na urumwe wa mafururi ri andu acio nio angirerire uhoro ucio na ngirekereria kiria visit iyo yake kana icera riu ria munini wa president ni arakuite abuge aingi muno mirongo iri na umwe na ndarona mundu uria ndirona magicera nake muno ni mundu wetirwo Ababu na Mwamba ni mundu muno uhigireire maundu ma mafururi ma nanja koguo riu kiuriga ko kirare hi ayangi maragikuitwo gwika ati na marakihuthira mbeca cia mu Kenya na aya no marakiuga mararirira mu Kenya uyu ri koguo dikiwe ni wira uria marakirutaga no mundu uria muno ndironaga agithie na Ruto ni Ababu na Mwamba no cio ni agireire ni amu ona ni ukuririkana akiri minister akiri CS wa maundu ma nanja guku bururi-ini ona turi hau ni arega kwa muru gituru akia kurugamirira kambeni ciake mafururi ma nanja wa kiama kia UDA ucio harari na bata akorwo agithie na munini wa president no aya angi ndinakiona handu ona makirio magicemania na atongoria kuu mwena wa US kana ni are magithia kumagaria mundu agithie cera niguo muruga ngioka kurwe no ri ona turi ho na tukiuga guo ri icera riri munini wa mutongoria wa Florida rathiete kiviake arathiete official visit so tukiuga ndo arama rafuatanite ri ndigwe ciria niwe ugaga he andu 50 ni gukorwo na andu aria makoragwo na mitaratara ya kuga tugakuhe andu maigana ona being ni undu official so ni tutige ku blame muno hihi ni akwite andu 30 no omwe tondu kuri andu aria marabangaga na maraina migathiko maragathika mibango ya
ugithisha era riri ri ugufatara kina na kina na kina no guthie nona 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 ni tuti atu kumuigirira murigo ariwe kafa murigo usoke kuri andu aria marafanga aria mario thirikari ni yo ndio mahauri gicoka hanini hari icera riu ria ruto mafururi manager ari nie no nyone no wega na jirani ni muno miario yararirie na gitumi giki hi no tukiuge ni kuyanika arayanikire nja no munini wa president William Ruto araugire ati ona ngisa muno ni IBC na ikorwo ikienda ataririe gitumi kiawe kugo guo eri ndi gwika guo ndagisa monetwo hi magietereire agiuke akiume bururi ucio wa nanja ai no hi no koro kulikana na murorere wake wa maundu ni akoretwo aiketio nja muno thirikari-ini as much as ni turauga IBC ni independent hihi no ukorwo kiona hihi dathie daga kuiguo toria hihi ngeiguo ingiuka na mundu ona ni wona mucii hihi muthuri na mutumia mangihitania ni uthia nja ugoka na muthuri nigetha ateithie muthuri wa itura nigetha muhote gwibanga maundu manyu so no tumirore ni miena iri no akorwo ni arekire uruhi ni kwanika ni kwanika njaga ya bururi no on the same time ni wega turore onake ni arerira tondu ndangienda undu egukinya gwakorwo kithurano ni giathurano na hihi ni gwagikorwo kuringana na mialio ya araria kulingana na mialio ya rakiuga ati ni kwina mibango ya gwakorwo na gutampa na githurano no akorwo ari uru hari oho he miali araririe ni aragwetirio uhoro wa ni agakorwo na gutari wa kura wake mwene no tutathite hau hotari wa kura tucoke hau thutha hanini ri angikorwo ni arona kana rigi angikorwo ni aretikira ni arauga ni egukorwo akienda kana IBC ingikorwo ikimwita arute wira ri hari fatore kwa gweterera IBC imutumire itagwo thamaja someone tumana ri nona direct ni to hago etwara angikorwo we mwenyewe ni araigua eno dogeda kwira kamiti ya idro na tari uli ta ntoro re bisha ya riri ni tumana rugano rwa muiretu uyu Forest Road agikorwo horo cio nduno kama ithoine ma muingiri akorwo hi mundu muiretu ucio arathire guthitanga borithi ri hi makinya mare makinyukitio nimo mangikinyukitio ndigwiciria riri undu waumira maithoine ma muingi ni hakoragwo na kihinya kuma kwi muingi ukihinyiriria undu ucio ni wikwo na ni gukorwo no ritu makiria ukira uria hihi we angitware mwene hatari na power ya muingi imunyitite thutha haya okay sorry njomo tugi gioka kuri we tukire kiririe na mu tutije na mathaa maingi muno okay reke njuge ni mundu gwitwo ndagitari William Ruto na mutongoria wa UDA ni aragicerete kuri mwena wa Ngeretha UK na araki aragia meri yake kiri Chatham House kuri UK na ni mundu uragithite kuu icera ria gibururi na ni aragikorio ona agekia na kanya ga gukeranaria na Kenya aria makiri mwena ucio na gukiona mundu gwitwo Ruto akiuga uhoro wigie wici wa ithurano ni arakiugire ni aragitaririe wega kira kingigituma akorwo ni aragitigira na arakiuga ni kamiti iria cikoretwo cikiambikwo ugakora he kamiti ati cia gweka una cia kiama giki na kiria gikiri ho ni kamiti cigikoretwo cigithondekwo ni kiama kia kana muungano uyu wa Azimio gwiciria kiu nikio kiratumaga arise fear yake na githurano giukite na aga kiona ta kungithia undu agikwa kiyo githurano no mutokoria wa kiama kiu kana muungano ucio wa UDA ndagitari William Ruto ni aragikorwo akiuga wega muno ati we ena confidence na kindu giuto IBC ati ni magatigira ni marugamira githurano kiu wega na ni gakorwo ngikia uma na waragania kia kiragira riu kiria akiri na gatithio na kio ni ati kwa ukorwo ona ngihota no age gukorwo akinengererio ruhiu ruria rwa utongoria ni mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ukiringana na meri uria igikoretwo ikiario ni mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni to wega ati gwa kahinda gathia ngwe ni tukiugaga cia mucii ticio moi no mundu ugwitwo Ruto ni araki ni araki mĩario itagĩrĩire kuria ugwikorwo ikiuga
uria thirikari ya Kenya igikite angikoni wa support mure ngoro we ni ugikorwo ukiona favor kuna tena arugire we muhura wa mbere kana tamu ya mbere ya maigoreto makirutithina mundu gwito uhuru ati niguo we akire thirikari ni na hideo ni turakiriri kana slogan ya wa akire uhuruto na arakorwo akiuga wega ati magikinya tamu ya kere uhuru ona magika siasa ciao akiuga we arenda gukorwo e uhuru niguo agitige legacy yake na hau niho agikirio nja na arakorwo akiuga failure cia thirikari kana failure cia mundu gwito uhuru we ndangihutania nacio ona hanini no riu hau meshi washira ikorwo chigeka the thirikari kana andu aingi a Kenya makirwo we arare thirikari ni no ndorera ikorwo akikiwa ni ati we hatire mundu ari a point kana minister all the ake a point kogo dake na chance yo ari tamu yake rewe ari oku deputize mundu to uhuru we wa Kenya kogo na drake na chance yo yothe ya ikorwo akinyitirira kana akinyita itemi ne thirikari ni nikyo kiragitumire akioneke ta ayukirira mudo wito huru ni wa Kenya no sio ne go uma uke wito ho ine wa omothe madha maito ne mathiete muno ko go kuihoya tutirehera hau muthenya wa omothe no kiumia giukite gwiciria ni tugathie na mbere no mbere tureketie thome ndumiriri igiri kana ithatu ngona Cecilia Wanja araturane aturorera huruma makerema shimba kuria mwena wa Gilgil mashawa boda boda na rumoro Muhia waka Dara, Mary Size, wa Maria wa Maima hiyo Maura wa Embakasi, Mary Benson, Maura wa Embakasi yorege. Kashuka gona mase wa Mboi, arauga Ruto ni aretigira goga wakana goka hotoki dhureno. Usho ne uge wa mase wa Mboi ti uge wito, goya liyoyo wa Waji, kashuka gona kuria wa Mboi. Na gwishire mwiroreri ugitutekeria reke tutirihere hau ni amu madha maito ni mathiru muno na gwishiria kamwira ndirihete gwenda andiki aitwo mohoro maugeretwo nigetha tutirihe madha makwa madha maito ni mathiru please mutikoe ndagika nyike nyambiriria hariwe muruga ngakenda gucokia ngatho ni undu wa ndereti utwakorwo nayo ni iria kwanjitagwo muruga wa gaitho agurehagira mohoro muthenya wa keri twina muruna wakwa witagwo wa ngui wa kimemu na mohoro mau nimo twitaga mururi wa nice kigie notes kumwega niyo nariga kiwe kanyaga kagwicokeria mwiroreri witu ngatho ni kahinda kau agikorwo akigite na gwitwire wega nawe mundu gwitwo akahundu ni gwitunyita ugeni na ningikire mwiroreri witu ati gukimutigira hau akigie notes kumwega nginya utwakiona na ringi ni ndina maundu maingi ni undu wa mahinda ari no tukumwa ni bayo gitoka nani egucokerie ngatho mwirori wa Nice TV nigutwe kuirorera kuma riria twanjirie ndereti ino nginya thaici twekiraga turumo na tucemanie na muthenya wa rucio twina muruna wakwa wairimo wa gatwire mohore ni ma Nice themwe na tha ithatu na tondu riu uteti ni wabatirie kana wahiuhia riu we ngwenda uikare wega na mundu ucio muraikarania nake reke ateti matigatugayanie giai no tukumwega Negatha muno makiria muroro wa Nice TV ni undu wa gutwarana ni kuborere she had read either to she out ko na rew ne she had said that ya ikahituke na theka nini negatha muno makiria kwiraga negenaga muno ni undu wa unyitaniru waku negatha cia mwanya muno makiria ni undu wa mwerekeri wakwa ajiraga ndimutapuraga mwerekeri wakwa ahuri aitu abisha ningatho muno ni undu wa gututeithiriria na ningatho ni undu wa gukagikaro kia umuthi na riu nginyagia wakati tugakiumia giukite ngai wa moyo amurathime amwende amuhe thayu wa ngoro hamwe na meciria ni njitagwo Njoki wa Kahutho good night Nice TV, Moshie, Wagekeno.